Hello. Wa Keruba. Na tata wao. Ana. Halo. Na mama we. Ni tata Hana. Ni tata Hana. Ni tata Hana ukwenda gao sweetheart. Kada ko waka mwenye. Ukwenda ga hasa utuone kana nito ko connect ni to koragwo na Safaricom number. Kada ko ile wa Keruba. Ukwenda kumwira atia wa Keruba ucio. Ni uriku? Yo tagaraga. Ukwenda kumwira atia mutimia ucio. Mwendete muno. Netwako through pass. Netwako through pass hau ni akinyiriro ni maigua kuya atia kaswiti. Gutire na uru. Mona ni gwendete ma. Ngai ni ndire yaingira. Ngai ndukanjire. Nikiama Ngai. Nikiama twarigirwo ni mwathani. Matuine ko ne ngira umuthi. Nikiama. Miujiza. Ne miujiza. Joragia kana wa Keruba na ndaria nake umuthi. 1-on-1 head on collision bumper to bumper live on location. Ngai. We ko switi. Na ndaigua uo gutwak. Ndaugaga tukaria nawe ri ni uraigua hau ni wa Kiromba. Ngai. Ngai we. Amana ngai ni ndaga wa cigo cia kuga. Oi Ngai. Cigo cia kuigana. Ndire yaingira. Ate mugithai na wa Keruba. Hapa kwa hapa. Uthikireirio ko ngiari na wa Keruba. Ni thi yothe. Karanja wa Njeri. Karanja wa Njeri witu wiku. Ni ndi Nairobi ya Huruma. Ngai ni muhotire guthie wira. Ndinahota guthie wira ni thia Gikomba. Utwara ngari cia guthie umenya guku witu no twikara mathandaine ni gukoragwo na ngoma nyingi. Ngoma hasa akoragwo hau. Magira gucora andu. Ngoma hasa ikaraga hau kire Huruma. Ukumatha nego eko ukumatha nego na gaturu ni maindire thome na citora maugire. Maugire atia? Menda neire mathare. Ngai. Ya maraika ikiringika. Ona riu mena kana. Na riu mena ko. Riu kuhana uguo. No de wa Nyandarua wa gwitumba. Haya we wa gwitu ko sweetheart. Ni de wa Nyandarua no dikire wa githire wana hau riri. Na ndoda gutwara kabagara kuga gaitu wathio gutwara injinia. Gutwara riu no mende gukiria kabagara. Ni wa githabai. O githabai-ini ndahona. Ni ukigage hau nyakio utanakinya kwa haraka. Ni ndahona ko utanakinya kwa haraka. Uno nginya tuthie na tukamiruta tukarira kabagara kwa injinia hau haka nini haraka wa haraka. Tondu ni wakiumite. Ni no wa haraka ni wa tene. Ni wa tene kanini ni wa tene na ni arendia kabagara muno hau haraka na injinia. Riu kwanyu maguta wekaga te Gikomba my dear. Tamakane ni thiaga guratura tu ngoruri uguo kwendendia. Kendendia na ke madamu athia mwena uriku? Mutumia gicagi. Ukimucokia na kuu? Kanyamu gakimuikiria. Kiuga ikare na kuu kana? Tora maundu mahana gukirito riu no guo maundu marituire guku. Okaraga nake. Riu maundu maritu hono menya riu akijirathia hang'ang'e na kuna nikang'ang'a na guku. Duki atwake na twaka ta ugithomithia twana. Twana no nginya tuthome. Na riu ni wirika gicagi ni umwiriga? Ndi mwiriga ndathiite. Ni urathiite? Ta mweri muthiru. Na guku ndugakianjie maundu maya ma kumbana kana urona atia? Ngitikira. We wira uyu. Muonoku. Wow, tamakane that's good. We ni wahiana na gathemba. No nginya ngatigira Ngai tondu riri. Ngai augite tutigatharie. Nginya mutige uigano ni ucio waku na ndigitikira gukima watho wa baba. Baba na niwe mutumbi. Baba na niwe mutumbi. Ngai atijari na wa Keruba ngimukajire. Ngai ndikurehera karatu ngurire. Dera says that ndio na bathate nae. Ejikira thate nae ni haya ino itambite gutambeo station 36. Gathemba ni 44. Aya kawe na bakwa. Mogaturehera
Nindire kurehera na hau Kijabi hau Hakameme Kijabe Street. Thengio muno da. Shabiki ũmwe wa Kameme nĩ anyitĩtwo nĩ kĩmako thutha wa namba yake kũingĩra ceceni-inĩ ya Kameme na ĩgakĩnyitwo nĩ ũrĩa atũire erirĩirie kwaria nake ũĩkaine ta Mũthoni wa Kĩrumba, na agakena mũno nĩ ũndũ ũcio wagĩtuĩka wa kũhanĩka. O ta ũrĩa araigua kavindio-inĩ kau, nĩ aroneka ena gĩkeno kĩnene mũno na akĩra Mũthoni wa Kĩrumba atũire erirĩirie mĩaka mĩingĩ kwaria nake, no namba yake akĩhũraga na ndĩkĩingĩraga. No rĩu yagĩtuĩka ya kũingĩra akĩmwĩra nĩ amwendete mũno na akĩmwĩra biacara ĩrĩa akoragwo akĩruta kũrĩa endagia iratũ, atĩ endagia iratũ cia kũrũria, na akĩra Mũthoni wa Kĩrumba agĩtuĩke wa kũmũgũrĩra kĩratũ na akĩmwĩra nginya namba ya Stacy nĩguo akĩrehe iratũ akĩrehere nginya Stacy. Shabiki ũcio nĩ akena mũno nĩ Mũthoni wa Kĩrumba.